Rucini rwega muthenya wa umuthi karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri tago Michael Jenga Sabaira ora rucini Niko muno uri ho ni ndio ho na mwathani ndakuonira handu urainite ndaci tu tirakire haria gukira Hussein kwa heri sana yes agikithie maundu-ini mange arakiuga miaka 10 umemerekia gukura media amekinyia hau to ni mwanake njukiui ndimuye kamwana kanini na raumire riu muthuri na riu araumire muthuri itha wa ciana riu agithii ukimwira ni hakoretwo hehega ni uhoro mwega na tukiambiriria oto mutugo na kigo kia Ngai thimo 21 kama hari kemwe na igiri ikoga mwathani niwe wathaga ngoro ya muthamaki amerekagiria o haria ekwenda o ta uria erekagiria mukaro wa mai mundu onaga maundu mothe maria ekaga memega indi mwathani niwe utwiragia ngoro yake thimo 21 kama hari ka mbere na igiri Jenga twina twenda kurora horo ingi ciana riu cie guku kwina andu ingi marakiuma ma college aria angi class 8 hena mwanake ngwiragwo ati arathire araikarira kigeranio karatathi karehwo kaigwo aratahika muno kumaka anxiety panic attacks majo bageti kugweta wakirio niguo ikira ni sa kigeranio no giguthie na mbere wende kana ndwende aigwo haria nja ambe aringie kigeranio akiro ni tugwitikirio hanyuka muciĩ hariri tukwa adjust mathaa no ndugoke gwika maundu macio koguo tukwenda kwira ciana kigeranio kiria muragerio kiria muthomeire umuthi twina muthuriti Reverend Josephat Wagoto kuma Starehe Boy Center. Karibu sana. Asante sana. Tutigeregaine. Tutigeregaine. Angado ni matwikire bise muno. No ne geneta ni undu wa kunjita ringi. Na nigetha tunyitanire makiria uhoro wa ndereti ya ciana citu. Tondu no muhaka tucirere uria mwathani angenda tucirere. Ibuku ria Ngai ritwiraga ati menyeria mwana njira iria agirwo kugera. Na akura gutiri hindi munini. Ari munini. Nigetha akura gutiri hindi akauma njira iyo nake gikuyo akauga muti urungagwo wiki we munini ukogo ciana citu no muhaka tucirere uria kwagiriire na nigetha ona riu mari holiday-ini tutige kumaka ati me mucii ni kamweke kega nigetha mamenye cuwe mamenye tatawe mamenye makazini mamenye andu aria angi othe no tutige kuga ati maikare nyumba kurakirio Ngai maririaga ki hapana Ngai wiki cio ciothe marikaga ati marari atanguru riu ri twina crisis nyingi muno thiini wa society itu na gaka ni kamweke kamwe ga ku deal na one of those crises tondu tuikarite thiini wa society ati nginya umuthi uyu ciana citu itiwe makazini mao itiwe mashosho mao na matata mao riu ni hindi ria kumenya shosho ni hindi ria kumenya mamawe ni hindi ria kumenya tatawe na makazini maria make mothe atekete atia atoi tukiwendere imwana cia Starehe uhotani na no ngwenda kuoya kamweke gaka kuri anake a Starehe Boys aria mareka kigeranio kia form 4 kuma wish all the best thiini wa kigeranio kiu makambiriria Monday of course ni mambitie practicals ta German music na French na icio ingi but the main exams ikambiriria Monday na ne makihaririirio ria kwagiriire na to acio tu ciana citu ciothe kuria ciri ngiri magana matano mareke na milioni imwe turuma ithatu cia primary ciothe mareka kigeranio maria primary na maria form 4 we wish them all the best na tukumera Ngai ni akumehe hotani asante niki twena doctor na mundu akigakuria ukamwira atwandikire kana ukiaturie turagwita niki no witigitie hanyeni na marigo Margaret Both ito ndwagitigio hanyeni na marigo karibu sana kwa Technical University. Asante ukigeithia andu thank you Michael, thank you Dirito nĩ ũndũ wa kũnjita rĩngĩ
Kimuri umuthi twariririe uhoro wa ciana na tugithi kwaririria kwanza no nyende muno kwanza kuhutia muciari wena mwana uri urarikia form 4 ciana cioka university tarwa ria makurikia mena kindu ta mieri 6 mucii tondu aria makaingira intake ya mbere public universities makaingira next year mieri 6 turona mwana oka aingira university atananina semester ya mbere mieri 3 already okon mwana wa mwiritu enada agiona matirarikia semester iyo ya mbere agathi kuheo mwana. That means mwana ucio agiukari ni atumited university koguo ndanamigira university kuri aria moka magira ku tondu ringi ni first time yake ya kuma mucii ni hindi ya freedom na kuri aria mokaga ona makiadmituri already mundu ucio enada koguo turore atiriri ihinda riri ria mieri 6 ri ni atia ciana icio ingika na ni atia muciari angika nigetha mwana ucio akorwo kahinda kau ri ena maundu useful areka maundu mangimuteithia ati ona giuka guthie na mbere na githomo ri ti mwana ukura tondu haha niho marurira mieri 6 mieri no iri ya mwana wa class 8 akirikia to makakirikia kigeranio rucio agithie cukuru Januari mwana ucio no urire hau na kwi maundu mangi happen hau mieri iyo iri ikagiria mwana ucio athi form 1 kana ona angigathie form 1 maisha make mathukira haha no waririria na no ekaga muno niko guo tondu umuthi turenda kwariria muno mwana warikia class 8 no rego warikia form 4 na he angi meko graduate riu kuma kwa December ma graduate riu maume matwike ne maigira ki thiini wa maundu maya mangi auga ni hingo amenye cousin ciake amenye mamawe amenye tatawe na andu acio angi othe a family yao no ugakora haha aingi ao gicigo kinene muno gia ciana ici irathukio ni andu aya me hakuhi a mama a tata hena case turaina last week yati mwana ni ahinga na already mahinga tatawe no raje kumuonia maundu megie muturire matari mega gwiciria ihinda riri no ihinda ria kuruta ciana life skills nigetha mamenye tukiassociate na andu aria ngire dogo no associate na njira iriko mwana uyu ahotha gukorwo ni mwana wa class 8 kana wa form 4 primary school athomire with close supervision ya muciari na athi high school agithoma ere boarding koguo ka opportunity karia onaga kanini ga ku interact na andu no during head ya school holiday mundu ucio ari muiretu ndari a interact na anake wega na ndari kana kwa ni mwanake nake ndari a interact na airetu wega koguo ndathomete life skills cia kumenya atiriri when to say no when not to say no ndamenyete uhoro wa guseti boundaries cia thini wa muturira wake ati korwo no twambiriria guikarania na muiretu ri ni maundu mariko itagwo ni gweka na ni mariko jagirirwo ni gweka korwo no jamania na tata uranyonia maundu maria matagirire ri ni ati jagirirwo ni gweka kana jagwo ni correspond na njira iriko koguo turarera ciana cigikinya form 4 ri tiga guthoma oe na gucokia ciuria na kuhituka igeranio ndari na life skills ndari undu ungi oe wa muturire erwo ni tuthie yagathie ni tuikare agaikara ndari undu ungi oe koguo ithwe riu ciana citaru hendo no cie holiday cia primary na cia secondary na nginya a university na colleges ihinda riri opportunity no niyo njega ya kumatwara in places kuria meguthoma skills cia muturire nigetha mahote kumenya how to negotiate themselves and their own lives mamenya atiriri ni ndareherwo kaundu haha mundu ni anjira reke tuone video ino ni atia nie ingihota kuga ni ndionaga video cia muthemba ucio ni atia ingihota kuyassert nie njuge ni maundu ma muthemba ucio ndingika atia no ruciana citu ri oria erwo uria aigwo niguo ekaga atia tondu matiri na life skills moe tu o gucokia ciuria na kuhituka igeranio no uhoro wa
kumenya atiriri muturire ungiikara o ingiikara o kana kaundu kangithuka mwena uyu njagona gwikona kana ingitigwo ndi wiki ri handu ri njagona gwikona no igua uria Mrs Bothe aroiga ati muiretu aingiraga university already ari pregnant tondu ni acemania na freedom atari acemania nayo riu ni ndarikirie thukuru ni ndarikirie thukuru na ni ndagia nginya na kibandi koguo riu ndire minor I'm a person of majority manjagiria na academic bonfire tatagathoma ringi exactly kabaga na mabuku gucina mabuku na kila kitu nwanyita agicoka kuinuka muciiri ahana ta ndegwa yarekererio gutiri undu atarenda gwika agacoka gakorwo atiri kuma January nginya April ari wiki kuu gutiri kaundu areka ari mucie na arata ake anake na iretu arika riake koguo kaundu karia erwo ni twike ni ihenya tondu gutiri na maundu ma kumukeep busy mucie kana gutiri na transitional programs kaundu tungiuga atiri kamuira maume haha mathie hari ari reke mekagiona na ngwiciria ni problem ya system yitu guku Kenya tondu tutiagona gukorwo na vacuum ati kihinda ciana cikarite ati mieri ena ithu na tuikaraga miaka ira actually tuikaraga mwaka umwe na mieri kenda niho mundu ari college kana university niho mundu ari thie NYS hau ri niho ri mundu angigithia na NYS kana thie gwika short programs short courses iria ikumu prepare guthie university kana course program a short program ekumuteithia ati agithi gwika the major program university ri already ni haririirie maundu ma muthemba ucio no ru matigagwo mucie magika PlayStation magithaka na PlayStation makiona video maki exchange those videos na aratao imwe ni violence iria ingi ni pornographic ici ingi ni cia mithemba yothe koguo mari o mucie gutire kindu kingi mena kio no TV no anyitha riu mwana ucio ri ni acoka athie akorana na kimwana nakio very adventurous koguo manyita noguo mwana ucio agithi university akondaga akorwo ari expectant akwagirete maundu mangi ona maritu bukira oguo akoni anake hindi niguo matonyaga into violence magatonya maundu ma wici gang na maundu ma muthemba ucio tondu mwanake ucio ari muci ndari no ndu areka au maugua acemania na imwana ingĩ na kuu barabara ri makambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire ukona mwana ucio ni atonyio into vigilante groups gangs cia wici uhoro wa kuhuthira ndawa uhoro wa kunyua njohi maundu mangi maingi muno matari mega ukona mwana akiuma form 4 arari mundu mwega muno no agithie university kana college ni mundu totally different ti mwana uria woi ti mwana uria woi tondu mierio ina aikarite ugu gutiri undu areka gutiri kaundu arateithio nako na akiuma thukuru ndari na kindu kingi oi tiga kuhituka kigeranio na kigeranio kiu ona ne gukram akramire ti kuhituka ati ahitukire ati ni kaundu angirwo ika eke ringi akoni computer arahitukire computer toni akramire no ngimunengera computer haha ndari wira ngika atia angiruta nayo riu koguo ukona we have to take this chance mierite no iri ciana cie muci kumathomithia life skill mentorship programs nigetha magia na skills cia muturire ati mwana ucio ona angitigwo ari wiki ni aguikara ari mundu mugima na ateithike ari wiki no mangikara oguo riu magatigwo na vacuum ya muthemba ucio twiranaga atiriri an idle mind is the devil's workshop riria yothe watiga mundu meciria make matari undu engaged ndio niguo mambagiriria gustray gwika maundu mangi utangihota kuimagine ugicoka ku discovery mwana waku urari mwega ri agarurukite agatuika kindu kingi different no na nginya agithie university ona ngiago guthuka agithie university arahana tari mundu atonya standard 1 tondu ndari undu ungi oi na maundu maria arathomaga university akiria high school ni method cia kuhituka igeranio ti method cia kulan ti muturire koguo na ngithie umunengere course ya engineering kana course ya medicine kana course ino akuhana ta mundu aingira wambiriria guthoma for the first time ati magioka kuri inyue na inyue muranjiriria orihingo aingira university chamba wira ati uranjiriria ta haria ha nene nyinyi tondu anjiria mundu meciria make matire marathondekwo kuingirana na muikarire wa university patrau miaka ngora ciana iria iroka kuri inyue ciana 18 17 years
na kaundu njengani na kamba kahige ndeuria tiri tariu ciana iria ireka thaa ici KCP uguo wagweta ciana milioni 1 na 300,000 ndiui tiga ultimate mturona CS akiruta igeranio itikaiywo ri transition ihana atia agwika atia na ciana milioni 1,300,000 cia mwaka uyu na no tucokere njenga tumurie kiuria cia mwaka ucio ngiri ni mumenyaga kuria igi ciario kindu milioni na kanyamu mwaka uyu ile irauma kirathi kia form 4 ni ciana 500,000 guthie na igwo iraigwika ile iroimire mwaka ucio ngiri ni mwikura irathire mwaka ucio ngiri mwikura irathire no cio ngi hihi ni ona githomo gitu kina igeca ito maundu macio wagweta life skills ni aciarigana moi uhoro wigie kirira kiu uragweta gia kiriu uhoro wigie technology uria twareragwo tiguo ciana cirenda kurerwo na muno kiugo maratinda magitumira gitagwo freedom wiathi ndagitari tiko turakwira ndagitari tondu no nginya tutare maundu ma matingerio ni mundu oro uguo thegio ndiritu ciana ici ri na thegio Reverend Wangoto niguo urauga uhoro wa life skills na gutara ciana no mwana uria wi form 4 riu ri aingi ao mararikia mena miaka 18 na nini mena miaka 17 18 mwana ucio muciari angikira ecirie umuthi mwana wa miaka 18 niguo ukwanjia guikara thi nake umuthi umutare wi mucerere na wi mucerere kabisa tondu one mitugori ya mwana ri ndirutagwo na miaka 18 irutagwo mwana riria akanjia gwikia kara kavakuri-ini ga cukari ukamukunyari hau niho restraining yanjagiriria hau niho mitugo ya kurunga mwana na control icio Reverend aruga cianjagiriria athiaga arutitwo mitugo arutitwo life skills oria arathia gikuraga agathia gicokanagiririo njira muciari atiriri mwana akoragwo na karigi kuguru ni toria ibuku ria Ngai riugaga uhoro wa shepherd na bishop na road area yake ikoragwo igonyetwo haria ati mwana ucio wona athiiri wone ni anjia guthie ni anjia miario ciugo arahuthira ri ukagucia karigi karia na kagucia karurigi kauri niho ni ku discipline mwana ucio agakira akamenya atiriri ingirumirira direction iyo ya language iyo ri iyo ndiaragio guku tondu karurigi ni gekire atia ni kagucirio na ni gakundirikania uguo gutithiaga no thina uria wiho ri ni ati aciari ri amweri na ti othe ri tondu kuri amwe mararuta wira mwega muno ri matigire Reverend Wangoto uhoro wa kurutana life skills icio metagirira December holiday kinye August na mweri wena mama twarire ciana 600 camp vocational Bible study yes ciana 600 wiki ngima kanitha thiaga gucaria mundu ri volunteer onete kwenda kumenya nu na mitugo yake ni iriku itondu ithuothe aciari a kanitha ucio ni twathina twatwara ciana ku turacaria atiri tondu ino ni holiday ya wiki 8 ri wiki imwe ri hena vocational Bible study ke tutwarire Reverend Wangoto ni akumenya uria agwika na ciana icio ne kwanjia Monday irikie Sunday koguo wiki yo ne kate ni athira haya mauma ku ri tucarie kuria gwi campegi tutiri na thina wa kuriha aciari amwe kuria gwi campegi na kwathie wiki ino ningi tuigue kwinengi athie wiki ingi ukarora holiday ya wiki 8 ri wiki 4 mwana ucio ri ati ndakiuma campino agathie no akauma haha agathie haha ogetha tu muciari ndagakorwo na mwana ucio koguo akorwo agitaha maundu matiganite na kuri urathi watwara ri ndunamba kumenya atiriri utarani ucio turenda mwana waku atarwo ri ari utwarire ri ni andu amuthemba uriku tutimavetaga mathomete ku mena githomo kia muthemba uriku ciana iria ingi tondu wa ndiritu no ume gwake arutitwo mitugo ri oke acemanie na ne makuhea wa gwakwa
na wagwakwa ndimutwarire kuu to ndirenda ikare mucii no wa Ndiritu atwarirwo kuu tondu Ndiritu arenda mwana wake atia athome no ni maikara camp wiki ngima no nginya wakwa ari kuruha wa Ndiritu ari mukundia matao no nginya rika kaundu aume kuu oi kaundu atarui tondu ona tutiendaga kumenya atiriri ciana ici ingi murarehe campaign ori nia na nikyo njugaga atiri mundu urenda guthondeka kampu njega ri ambaga ageta aciari agasensitize aciari ona aciari mukamenyana ithuĩ turatwara ciana kuu nĩ ithuĩ na aria marathi kumathomithia ri makorwo kuo nigetha tumorie ciũria iria turenda kumoria kampu ĩyo ĩtaneka atia itananjiriria hau ni ugukorwo ukimenya watwara mwana waku ku koguo muciari ri agiriirwo kwanjia kwariria na kuhe mwana uhoro emunini oharia emunini fiu ugoka ukimutaraga ugoka ukimucokagiriria ugoka mugitumaga ndugu na ninjugaga atiri ndugu ya muciari na mwana ri ti ati no nginya ti kuga ni hakaganirwo gitio mwana ndaringiagira muciari gitio tondu mwana ne okuraga oi boundary yake no oi position yake ni iriku mugoka mukiaragia ugoka ukimenyaga arata ake kuma turia twana thari tondu ni ukuhota kumwira atiriri na ng'ani uria njiguire language muratagu akiaria riria mukire guku birthday ri ndinaigua miario iyo ta imiega no tondu tutiri available ri ndukamenya language ya mwana waku ndukamenya arata ake ndukamenya uria atinda cukuru tondu ona mangitwo matiukaga mishemanio no kari igukorwo ya waste of time mitugoreke aciari tucoke haria nigetha onogo reverend aruga watwara mwana gwa tata wiri ni ndikwenda undehere mwana waku tondu ni waremwo niwe gwake ndui no ngurehere thi kwa mama gwo njenga wiki ngima ni tondu ni ndaremwo ni gwika atia ni guikara nake kwa njenga ti ku dumping ground ya ciana ciothe yati tondu ndirenda freedom wakwa ni Margaret ti ku dumping ground ati muracari uria mugwika na ciana no tondu ndi tata weri kana ndishu weri riu mundehere ciana tondu ni mwaremwo ni gwika atia ni gwika nacio reke ciana ciuke gucera gwakwa tondu cioka gucera gwa cuwe no ti guka kuhithio tiguka kurehe murigo ti murigo manjeherere wiki ngima ti uke ati weherie murigo hariwe asha yagirirwo gukorwo ri icera na guka guikara gwicuwe tondu ina meaning yengi no ti kugeria kunyihia holiday asha tuikirie jabaira no turania tiriri aciari matiwe ciana ciao spendaga ta mieri igano na ciana ici mieri January February mieri 3 na ngeri yo ni mieri 8 muciari tiga riu kahinda gaka egwikara na ciana muno gwake mucii na ni arateta aheagwo wiki cigana ni wiki kana ni mweri wiki 3 acoka kaheo wiki ndona tare wiki 9 weeks 10 yes koguo uwe mwana uyu gukira nyina na ithe exactly koguo ciana ici ona aciari aturariria matiwe ciana ciao reke tuikirie nitukurania atiriri mundu agugika atia wanjie kumenya mwana waku riria wetwo thukuru werwo na ng'ania uria turona agika amwaririe yo wakwa ndangika uguo wamumenyeire ku reke tuikirie